Amka! Amka! Kasongo! Amka! Asipende! Amka! Kasongo! Amka! Pia na Kindiki! Amka! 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 Amka vijana! Amka! Umefika! Amka! Kuchoka! Amka! Tuende! Amka! Asipende! Amka! Amka wa Kenya! Amka! Umefika! Amka! Usiwe uoga! Amka! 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 Consultation imekaa sana. Imekaa sana. Hata was saying there are levels. Huyu anakwenda kwa huyu anauliza anasema ngojea Ule mkubwa anapigia simu. Ni yale mambo ya ukoloni. Na wengine wanapigia gunzi sasa. Ni yale mambo ni yale. Ni yale mambo ya ukoloni. Ni yale kule ni kule liwa ya ukoloni. Ni wale lisi ni wale ni wale polisi wa ukoloni. Ni yale mambo ni yale ni yale mambo ya ukoloni. Wakidhani wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea, yaendelea. Bwana Rex, wakidhani wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea, wakidhani wameshinda, badala yake mapambano yaendelea, wakaua Masai, wakidhani wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea, waliua na Kogi, wakidhani wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea, wakaua na Njoki, wakidhani wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea, wakatushika bure, wakidhani wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea, waliua Majenzi, wakidhani wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea, waliua Kimathi, wakidhani wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea. Nazakayo asikie, Nakasongo asikie, maandamano yaendelea, maandamano ni lazima, ayo mama,
mapinduzi yaja Kenya. Wakenya wameungana, Wakenya tumeungana, maandamano yaendelea, maandamano yaendelea, maandamano haki yetu, maandamano haki yetu. ayoma, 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 hakini kiasikie, hakiki kiasikie, mapinduzi yaja Kenya, mapinduzi yaja Kenya, mapinduzi yaja Kenya, mapinduzi yaja Kenya. viva comrades, viva, Viva! We don't want more than 10 people to present the petition, right? Yeah. We want to come in. We are many, but we have About 10 people. We just got Just 10. No 12. Mama Rex kwa hapo. Sasa Mama Rex, kabla umpe usomee sawa. So we are not a few people. They will not bother you. Absolutely. It's okay. So kabla azunguke hivi wanakuja. After it was secured, it was secured. We already want 10 as well. Okay, sawa. 1 2 3. Chini kidogo. Don't be the struggle of women against segregation. Don't be. Because their brothers were killed. There are only 2 people. No, you can't discriminate. You cannot. Please come back. Please come back. Don't let them. 2 people. No, we have the power over you. You work for us. You're an employee. You come back. So another people, 2 people. But really, stop. These 2 come in. Their brothers were killed by you people. The police killed their brothers. Now they leave. And let's keep them kill more people. No more killings. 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 no more killings, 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 No more killings. No more killing. Stop killing people. You don't want your money. You don't get killed in business here. Let's go there. It's a holiday. Anaconda,
icio urakionera ni guku mwena wa Nairobi kuria Vigilant House na aria twakiona hau ni ateteri ya ihoto cia mundu makirina atongoria matiganite twakiona governor gwitwo Orengo twakiona mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua twakiona mucirithania wa hau gabere ona kenia gikinyiti hau Dr Mutunga na ahoraniri angi a ihoto cia mundu matiganite na makiria maundu maria maratetia ni uhoro ukigie marihi maya magukiuga andu aria mahutirio ni ngahiha cia kuma mwaka wa 2017 nginyagia mwaka wa 2025 ni megukorwo makirihwo aingi ao ni maratetia ithabu riri na angi makenda kuga ni mekwenda kuona iratathi kana maritwa ma aria makiriho na hihi ifadi ciao na mbeca ici uri ikiheanitwo na hau makingira na magithie kuona munene wa borithi no gitagwo IG Douglas Kaja na makiumanitwo gukorwo tukirumanira na report ino ni getha tumenye kiria gigukorwo gigithie na mbere indi kwa ndagika no mwiroreri jitikiria twambe tuikirio hanini twacokereria tukorwo tugithie na mbere na ndereti itu. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703-254-254. View Travel, dream, explore, discover. Kai, ni thengio. Nikuhe muthuri mwega na kondwara faru rwake. Nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni. O ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Ogo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Mai na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea. Na ufarfara ya mino irako ikugerwo hakuhe na mugunda. Na broti ici tina ready title deed. Thogora ni kuma 489. Wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucedeka Markis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Kuria gutare ukagira nariria wetu kuria kuritu kahuthia watwikite kihonia thina witu tanoneka gugetura ngui rigagirira ingatiare aku ringataga wagi no hote kwamukira rwimbo rwakwa munyamaroni rutwike skiza thiini wa thimu yaku hihinya *811 *496#. Ririkana Inoro ni mucio wa aini othe. Gatho cia mwanya nä gå thiä na mbere gå ikara mä tambo-inä mwäroreri na rä u tå gä thiä na mbere na ndereti itå ya må thenya wa må thä tå rarora ciägiä bajeti kä gä na o hamwe no kå rä a kå rä a matå-ra-inä na tå gä thiä na mbere na ndereti twambe tå må rä ke kå rä a kaunti-inä ya Nyeri tå må rä ke bajeti yao ya mwaka wa kä gä na wa 2026 na 2027 ihuana atä na mwirorero riboti yo nä iguthie na mbere ni rathie na mbere na kumurikwo kana kuroro ni ataramu aitu a mitambo no tugithie na mbere na ndereti itu gathua tukorwo tugiuka kuri we tondu we ukiumite kuria kaunti-ini ya Nyeri ni tuiguire hospital agitwira ati umwe wa thina uria ukoretwo kihutia kaunti ya Nairobi ni stalled projects kana tafarira iria ikwamite hihi Nyeri nakuo ni mukoretwo na thina ucio kana kwanyu kigina kia ukuria ni gikoretwo gikuhuthirwo na njira iria yagirire ona tukimurika ati kaunti ni ciongereirwo mbeca nä ngatho må no na ta å guo gå tariä Nairobi no guo gå tariä kå rä a Nyeri ta rä u hena project ĩtagwo Nyeri County Aggregation and Industrial Park. Project ĩno yaraunchirwo o mwaka-inĩ wa 2023 na nginya ũmũthĩ project ĩyo is not even 10% done.
ni turonire mwaka-ini uyu budget ni maraloketire mbeca na tukwihoka ati ona national government ni kuruta kigina kiao kia milioni 250 nigetha project iyo ikorwo ikirika to ni afata muno igi horo wa guthondeka mieke ya mawira kuri mbeũ njithi warora to horo wa ugima wa mwiri hena project ithatu ciambiriirio mwaka-ini o ucio ndagweta Thibitari ya Karatina is a stalled project. Thibitari ya Mukuru-ini expansion no stalled. Thibitari witũ wa Magana no stalled. Na kiria tũngĩũria thirikari ya county ĩke nigetha projects ici cia ũthii wa na mbere ikorwo ikirika ni ũhoro tũgwĩta prioritization. Hatirĩ bata twambagĩrĩrie projects concurrently projects ithatu tukimenyaga itikũhinga tondũ korwo nĩ prioritizate tuge thibitari ya Karatina nĩ ĩgũtungatĩra andũ aingĩ ikorwo ikirika kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe nĩ ngĩarĩkire na andũ aitũ mone ũthii wa na mbere ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa gwĩkĩrĩra projects itekũrehe recurrent expenditure tũtarĩu warora budget-inĩ ya mwaka ũyũ milioni makĩria ya 250 quarter of a billion ĩkorwo ĩgũthiĩ kũrĩha bills cia thitima cia street lights na maũndũ mangĩ marĩrehaga recurrent expenditures korwo thirikari ya county no prioritize maũndũ ma mũthingi megie ũgima wa mwĩrĩ wa andũ megie ciana citũ cia ECDs megie welfare ya andĩkwo aitũ a county na arimũ othe a ciana no tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũtige kũigĩrĩra ũhoro wa development mũno tondũ ndata rĩrĩa mũndũ mũciĩ-inĩ gwake kwĩna mathĩna ma financing kana physical challenges mũndũ aprioritizaga muoyo na ũgima wa mwĩrĩ tutige gũkorwo tũmũrĩkĩre mũno ũhoro wa development turamenya nĩ iteithagia mũno ithuĩ na siasa ũhoro wa campaign no tuhote gũcithengia kando twambe tũrore maũndũ marĩa marĩ ma mũthingi mũno na ũkũria wa mĩtũrĩre ya andũ aitũ haya thengi muno na mbere atuthiete gwĩ hospital tukwamba kumurika kuria mwena wa Molo ĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru tunyitane na mwandĩki witũ wa mohoro tukigwe na kuo kuu mwena wa Naikuru budget cia irabangwo atĩa kana aikari marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ budget ya kaunti Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Peace gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka kĩgĩna kĩa ũkũria matũra-inĩ na mũno makĩria kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia matũra irakĩongereirwo budget-inĩ ĩrĩa ĩragĩthomirwo kiumia kĩhetũku itegũte mahinda nyitanĩre na ikari nĩgetha hihi tũgĩkĩmenye matanya mao na maũndũ marĩa mangĩkĩenda makorwo magĩkinyanĩrio kwĩrĩria tũkĩanjia na marĩtwa maku hihi nĩ tũronire thirikari cia matũra nĩ ikoretwo igĩkĩenda ciongererwo kĩgĩna makĩria na nĩ tũronire budget mendekithia ma budget ĩrĩa ĩraneanirwo nĩ marongereirwo mabilioni ma mbeca hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda ĩkorwo ĩgĩka kuona rĩu ĩna kĩgĩna Hamarĩtwa njĩtagwo Anne Wanjikũ Hamarĩtwa njĩtagwo Anne Wanjikũ kana Kadot na ndĩ mũikari wa Moro wa mbere njuge nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa mbeca icio cirongereirwo na ngũrie na gĩtĩo thirikari ya kaunti to nĩ ĩrongereirwo mbeca iria makoretwo metereire gwa kahinda matuĩke a gũtũrutĩra wĩra ihinda rĩu rĩtigarĩte angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ nĩ magerie mũno gwĩkĩra ndawa okorwo nĩ mabarabara nĩ mathondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire okorwo nĩ matawa reke tuone matawa magĩkĩrwo nĩ ũndũ wa insecurity thĩinĩ wa matũra maitũ na hihi reke tũnyitanĩre na ũngĩ tu korwo kĩnguhĩrĩria tu nĩ tuonete tabarĩra nyingĩ mũno itiganĩirio nĩ thirikari tũkona thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya county nĩ yatiganĩire project itarĩkĩte mũngĩenda thirikari ĩrĩa ĩho ĩkorwo ĩgĩka atĩa wa mbere njĩtagwo Councillor Wanyoike wa Moro na niĩ nĩ ngenete nĩ ũndũ wa thirikari nĩ tũrĩte thirikari cia kaunti nĩ citũrĩte cietereire mbeca icio ciongererwo nĩ mahũrĩte inegene kwa ihinda no nĩ tũrenda kũria atĩrĩrĩ niki gĩtũmĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa maandamano macinire nyũmba cia kaunti ĩno wabici icio itũragwo ũguo itirĩ ciakwo nĩ tũrenda ciakwo ningĩ harĩa wabici ĩno mokire gũiga haha wabici-inĩ ici cia social hall turona barabara hau ona mangĩtwĩkĩrĩra kabrosi hau hakĩagĩre rĩ rũkũngũ rũu rũraingĩra nginya wabici thĩinĩ wabici kũrĩa maratungatĩra andũ no twende ma improve mwena ũcio na marore mũno maũndũ ma matawa magũkũ taũni tondũ matũraga mahorete turonire marakanire nĩ ũndũ atĩ governor nĩ aroka gũkũ mũthenya wa rũciũ wa Saturday turenda makanage hĩndĩ ciothe ti ũndũ wa governor nĩ gatheke tũgĩrekereria hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda thirikari ya kaunti ikorwo ĩgĩkinyanĩria na nĩ maũndũ marĩkũ mũraigua no ĩbĩrĩte Hamarĩtwa njĩtagwo Joyce Wambui kana Joy Mash
niĩ wa mbere ingiuga nĩ thengio nĩ gũkorwo mbeca icio nĩ ironekire rĩu hatirĩ ũndũ mangĩgwatia wa kuga atĩ matirĩ na kĩgĩna gĩa kũigana maũndũ ta macio okorwo nĩ ta security tũgakena nĩ ũndũ wa security lights tigakorwo nĩ ihinda rĩrĩ tu cienderee nĩ ũndũ wa tamu ĩyo ĩtigarĩte nĩgetha ona ithuĩ tũkona wĩra ũrĩa ũrarutwo ihinda rĩu rĩtigarĩte makĩria ningĩ ũhoro wa basarĩ ndingĩriganĩrwo nĩ basarĩ nĩ ngwenda okorwo nĩ basarĩ niĩ no ndĩhoe ta niĩ ndĩ ta mũciari njuge okorwo nĩ ta basarĩ hatangĩhona handũ ha mũciari gũtindaga bangĩte raini kuma rũcinĩ nginya hwainĩ agate mũthenya makoya list ya mwana ũcio kuma cukuru magacoka basarĩ te wega teithia mũciari ũcio kĩgĩna gĩkĩ nĩ mũrona ta kĩraungumio nĩ magavana na ma MCA mũno niĩ hakwa niĩ no njuge nĩ kĩraungumio tondũ ta rĩu ũhoro wa kuma juzi nĩ ndĩronire rĩu nĩ ũndũ wa gavana tondũ nĩ aroka nĩguo matawa marekĩrwo nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩtarĩria no mende maũndũ maingĩ makorwo magĩkinyanĩrio nĩ thirikari cia matũra kuona ihinda rĩrĩ nĩ maragĩkorirwo magĩkĩongererwo kĩgĩna makĩria nĩ ũndũ wa mahinda gũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Peace Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona Thengio Joel Kimani wa Njogona nĩ gũterehera uge wa aikari a mwena ũcio wa Molo na nĩtũigua mũikari ũmwe hau akiuga atĩ nĩ ũkoretwo nĩ ta ungumania wĩku harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra atĩ tondũ matawa marekĩrwo tondũ gavana nĩ arathi na nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩona mĩena ĩtiganĩte ta kũrĩa mbere North hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ithurano nĩ tondũ andũ makiuga nĩkĩ tũrareherwo tabarĩra rĩrĩ kwĩna gĩthurano oho ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩa mwena wa Olkalau nĩ kũngĩ nakuo tũiguĩte atĩ tabarĩra itwarĩtwo na njĩra nene tondu ni ukiri na githurano na Sospita Jeda njuke kuri we njurie hihi katukinyete ha ati tafarira muingi uria wathurire atongoria ati uria kinyagirio tafarira riria kwina kindu kirathie na mbere kana riria atongoria mena bata na gicigo kia ubunge tondu takuria Olkalau tuiguite andu makiuga tafarira iria ikinyanirio ihinda-ini riri ni nyingi ona gukira riria kuma thirikari cia matura ikorwo ikiumbwo ni hatukinyete ta bururi. Thank you, Kate. Juge uhoro ucio wa maendeleo hĩndĩ ĩrĩa tũracererwo nĩ atongoria nĩ ũndũ mũru mũno na nĩ mũtugo tũcetete thĩinĩ wa bũrũri na juge ũndũ ũcio wĩkĩkaga tondũ andũ arĩa makoretwo siasa-inĩ kwa ihinda iraihu tondũ nĩ ũkĩiguĩte atongoria makoretwo thirikari-inĩ makĩria mĩaka 30 makĩria mĩaka 40 yani mũndũ ũcio nĩ ikarĩte mũno nĩ andũ mahotete gũthoma meciria ma akenya na ni makoretwo makiona ingime put ni ma understand the politics the thinking ya Kenyans na approach ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ wana siasa acio na nĩ ho rĩu maroranĩrwo na Gen Z nĩ kĩndũ ingĩta monumental development ingĩgeria kuuga ũguo rĩ nĩ harĩa kĩndũ kĩrĩa kĩrekĩka nĩ kĩndũ gĩrakenia maitho na wana siasa acio arĩa twĩna a mĩaka ĩyo rĩ nĩ marorete ũhoro ũcio mũno ũhoro wa mabarabara ũhoro wa no maũndũ ma harĩa tũrĩ ta bũrũri angĩkorwo tũtikũ work on the system na system nĩ gũkirekiraga ũtangĩthiĩ ũthorani ũhoro wa kũrĩa kwa mĩgũnda make sure system nĩ ĩrawaki ũthiĩ gwaka ũhoro wa planning ũmĩki nĩ ĩrawaki ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ aikari a bũrũri na matũra-inĩ njugi ũũ kĩtũ ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda gũtarĩria ũhoro ũyũ wa budget nĩ mwega mũno na tũtikoragwo na thĩna mũno na mbia iria ciothe mũndũ angĩenda kũhĩtũkia tondũ ciothe cirekĩrwo nĩgetha ciũke citeithie Mũkenya no rĩu he ciugo ngwenda kuga haha wa mbere tũgĩkĩra mbia icio truth be told hatirĩ hĩndĩ kĩrĩa thirikari yothe at the national level na nyingĩ cia county cihotaga gũkinyanĩria kũrogota igoti rĩrĩa mekĩraga so it goes without saying mwaka wothe nĩ tũkoragwo na nyamũ icio ciĩtagwo pending bill na nĩcio icio tũthiĩte agĩkorwo ta Nairobi tũrĩ tũrarĩria ũhoro wa 120 billion ĩthiri ũrĩa wothe twĩnaguo ta Nairobi county na twaenderea ũguo rĩ no nginya tũrĩthiaga o tũgĩcokagia bũrũri witũ na thutha ngauga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio rĩu wa revenue generation angĩkorwo tũtikũhota kũwĩkĩra system ciratũteithia Nairobi county for example potential yayo 60
to 70 billion. Eo ni potential. That is turaririria turarogota ki. Dona as of 31st March mwaka uyu riu ni hindi turahotire kurogota 9.3 billion. Last year igitutia kina 13.8 billion. Riu ri haha ni ndirona na niho ngwirire atiriri ndirona gakuota gaka gatigarite kamwe uria tungihota gukinya. Are you getting? So twaga gwikira mikakati iyo ya kurogota revenue. Number 1 hatiri hindi tungihota gwika atia gukinyaniria tongori. Number 2 uria guga goro bureaucracy. Tondu warora kuma procurement kuma ki ena maundu maingi muno no horo ucio wa kuri uguo nigetha wone tenda. Biria cihuthikaga ringi maofici-ini macio ba thirikari ungikahitukirio kindu na kuigirira okerwo ngarehe kina he maundu maingi muno hena ungumani ucio tungiaga kurora horo ucio ni horo na tucokie na thutha undu uria ungi ni prioritization ni autoria engineer auga haha ugu tondu ni turarora umuthi uyu horo ucio ruta barabara icio cirathondekwo turore horo ucio wa affordable housing na kiti maundu moru mothe no maitu no turoria atiriri haha ha githomo ri ciana no ciraigatwo ri haha ha health no turaigwa mathina ri we headed the right direction prioritization itwe hana atia haha turoka tukongerera overlay kana tukaigirira rami maita matatu o tukimenyaga thina ni drainage na tutirahutia drainage no guka kuigirira rami ikambuka. I mean, after mieri after mweri umwe kaigirirwo engi. I mean, what are we talking about? Prioritization itwe ya maundu tamasio na tukiariririo guo ri prioritization iyo ri equitability na equalization maendeleo magikika Roysambu gikonita Nairobi ri ni turona uria kurenderea Dandora ni turona kuria kugiria Kibera na kuria is there equalization if not equitability if not equalization, you see. So maundu macio na bururi ri general again maendeleo macio turamona magithia atia tugacoka tukeyuria atiriri uhoro wa accountability bia ne tuona ni mabara ni yathondekwo no kiuria ni atiriri yahuthira bia cigana standard iri iraigitwo ri tari twi bara nyingi tuona cithondeketwo mutarokia drainage gigeka uria cuma cikarugamio cia matawa bara ni yatiganirio irauga atia is there accountability mutaro cio wari wikare ugo kana ni wari wikirwo ukorogerwo haya matawa maya ni mari mekirwo matharikio tuna bara nyingi muno na maundu maingi na kiria institutions nyingi ugakora nginya masukuru makitwo irathi mekite atia mahangite ugo twari kiri uhoro accountability tukayuri atiriri what is the oversight role riu itu na public participation giuga oversight itu ni atiriri hindi iria nguona maundu macio ni ndona mbia icio uria cia huthika bara yo ri tongoria tuthuritwo ri na ari mathuritwo ri ni turathi tukoria ciuria icio are we holding these people accountable sawa sawa na tukithi kuma hold accountable ri reke njuge haria turi thirikari-ini no na uria thirikari itu ikoretwo Kenya umenye ithuĩ twina hinya ta atongoria twathurwo no waingira mundu uria waka guthondekwa gikorwo ni CS ucio kana PS kana chief officer agwito na CECs mena hinya gaisi mena hinya gutukira mena hinya gutukira tondu wa riri mundu ucio ni ndaugire hindi wengi andu acio ni guvetwo mathetagwo gikorwo ni bunge kana counties no mundu ucio agiuka hau atumitwo kuma gwikiama koguo agiuka hau nginya agivetwo ni aramenya hinya wake kuria umite riu we mwecimu agiuka kumwariria hau ati matawa twarokitite 10,000 urite atia ri da understand tondu hari uria gekete atia connected na kuria riu mwana inchi ambiriria kugumia hau egeka uria public participation ijugio hindi iria turathi tukona vandalization ya indo cia thirikari kana indo cia muingi thirikari ni igithondekete kaundu gaka no tutirara mata ona ithui ta aikari urakora mundu ucio ni nginya ni guthukia ni arerorera mundu agikura cuma na akahituka I mean riu tariu ni ndironire wiki ino he handra rahitukire ndirakora ngari igika dumping haria northern bypass actually the day before yesterday na riu ngari iyo itete mutukiria tiri drainage ni mundu akigeria kuigarania nigetha rehe biashara ciake na hindi yo drainage yo irekore ni northern bypass bara nene muno ithondekeirwo drainage yo ne kaigirirwo I mean riu korwo ni muikari ri mundu ungiri urarora ni mekuhituka tondu andu no mahitukaga bara iyo na riu ukona atiriri wananchi ni maratiganiria maundu ta macio until riu ndirakinyire hau na at least ni ndirarogamirie ngari ora ndira make sure mutaro nginya ni makombora tinga ni moka ni maruta tiri ucio wothe na
I mean, no korwo ndineka uguo na maundu maria mangi marekika kundu kuingiri. I mean, we have a responsibility as well as a citizen. No na ithu atongoria. Riu tutangirora maundu macio. Riu ona tukiaragia horo wa budget ino no yage ku make impact nene muno thiini wa miturire ya andu aitu. Thank you Sospita. Gathua ngukwenda ndaika nini tu niguo tuthie mwena uria ungi ikua. Aunjire ta andu ethi tondu nawe we mbeu njithi kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri na nuracaria giturwa. Hihi ni mukoretwo public participation ni koretwo igikeka kuu niguo kuigwa mawoni ma muingi na makiria guoka ni uhariria wa budget ino na oho andu ethi ni makinya mariku muratacukia niguo gutigirira ati githurano giki kingi turorete atongoria aria maokorwo magithurwo ni atongoria mena wigiririki na ti atongoria ati marathurwo ati tondu uyu atureheire giki kana uyu atwikiire u niki andu ethi mareka kwina civil education kana civic education kana niki andu ethi kwina undu urekika. Nĩ ngatho mũno Kate na wa mbere njuge ati uhoro wa public participation ndikoretwo igikwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ta rĩu otoguo mheshimiwa Sospita uga public participation akũrĩa gwitũ Nyeri ndĩkagwo at ward level na gwete ta kũrĩa gwitũ Rũgĩ thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ atongoria arĩa twathurire matikoragwo na mabata maitũ at heart tondũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩpush public participation nĩ onokorwo nĩ ya projects ni undu wa prioritization ikorwo igika andu makoria tondu andu ona twita atongoria makoragwo moe mathina mao na tutangithie kurio tumorie thina wanyu ni uriku haha okonenda kuria mihute makuga thina wao ni u konenda kuria rotune makuga mena thina uyu tukamahingiria mathina mao kuringana uria marenda makorwo magiko kiuria-ini kiu kingi wa njira uhoro wa accountability mheshimiwa Sospita ni uga wega uhoro wa oversight na wa mbere njuge kwina interference nene muno kuma kwi national government kuri bunge-ini cia counties na riu kiu nikio kiremithia kinene muno hari uigiririki thirikari-ini citu cia counties ta riu riria abunge a county ya Nairobi menda ku impeach governor uria uri kuo twerirwo andu nimetwo Karen ni maririo ni merwo party position na ona korwo mundu ni ehitie akagukorwo akiimpeach kana ona motion iyo akagukorwo ethiete bunge koguo tungienda kuria andu tondu andu nio maheanaga ite ici na nio mena hinya ona wa kurikola bunge yao merutire na mathuthuria atongoria aria marathura nio arugamiriri yao na nio mapushaga agenda cia accountability na oversight mathuthurie na mathure andu ega tondu ona twamurika governor na tumorote the enablers of this corruption na ungumania of the trona bunge-ini cia county na thirikari-ini ni MCAs ngirikia njuge ati ta kuria gwitu Nyeri uhoro wa prioritization yoto uguo mheshimiwa ekugite ni ufirite na njira nene muno tondu projects iheanagwo ni governor agakorwo ni it's a one man show na gutiaire ukorwo uguo koguo njuge ungumania na kwaga guigiririki kublamwo MCAs na andu mathure andu mekumarugamira na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you na mwiroreri hinde ndiretwo korwo tugithie mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikua nĩ twaigua mwena makiuga atĩ wĩigĩrĩrĩki na ungumania gũkorwo gĩkuithio ma MCA tondu nĩ wĩra wao ikua ngũkũya mweke ũyũ tuthie na mbere na ndereti. Nĩ ngatho Kate nĩ ũndũ wa mweke ũcio wa hena ningĩ wa mukire nĩgetha tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti tutanathiĩ kũrĩa tũgũthiĩte Vigilant House mheshimiwa Ngurengeire rĩera-inĩ na no wega nyambe ngũcokerie kanya kau nĩgetha twambe tũcoke harĩa tuma ha wĩigĩrĩki na makĩria gwakinya nĩ kĩgĩna nĩ ũkorirwo ũkĩhutia finance bill na wakorwo ũkiuga mbeca icio nĩcio ikoragwo cigĩethwo nĩgetha cihũrie mahoro marĩa marĩ budget-inĩ na kaunti ya Murang'a ona tũtekũmĩhũrĩra ndebe nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo maita maingĩ nĩ gũtongoria na gũkorwo ĩkĩhota gũkinyanĩria kĩgĩna gĩkĩ na makĩria own source of revenue nĩkĩ kiu ũraigua kĩbatiĩ gwĩkwo nĩgetha marĩma maya mahingwo na mbeca ici ikorwo ikĩoneka mũkenya atekũhinyĩrĩrio makĩria na kũrikĩra kũrĩha magoti. Thengikuwa hĩndĩ tũgũthiĩte Vigilant House nĩ wega njuge ndakena nĩ kuona Senator Orengo na former Chief Justice Mutunga makĩrĩrĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ nĩ twĩna wakiri haha mbeũ njĩthĩ na no njige kuga no nyende kuga ũhoro ũcio wa compensation wa anake acio moragirwo kana ayuthi acio moragirwo twatigie wiki ĩmwe next Thursday ĩgakorwo ĩrĩ anniversary ya Gen Z maandamano marĩa marĩ namo no nyende kũrũgama nao na mena kĩhoto o gĩothe
gĩa gwĩtia list ya andũ arĩa mabatie kũrĩhwo. Na ngiuga ũguo nĩ rĩrĩ, twarĩ na ũhoro wa IDP mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru 2013, na thirikari ĩkĩiga 10 billion atĩ nĩ cikũrĩha IDP. Andũ arĩa twacokire kuona makĩrĩhwo atĩ nĩ IDP a bara nĩ andũ ageni, na andũ arĩa marĩ mateithĩke exactly matiateithĩkire. Thaa ici matũraga kambĩ, nĩ mathire na mbere na mĩtũrĩre yao. Rĩu ndĩrona ta tũrenda gũcokio karũgano-inĩ kau. O ũrĩa kamera ikĩhũragwo, ndĩronire mũtongoria ũmwe wa Nairobi akiuga kijana ũrĩa Kamau wa Kisumu atĩ matwarĩtwo his state house mahũrwo mbica maheo nduthi for camera purposes. Koguo mena kĩhoto and I support. Tukĩingĩre ndereti-inĩ ya ũmũthĩ, ũhoro wa finance bill ta Murang'a tũkoretwo tukĩongania igoti rĩa milioni kana bilioni 1 na ngiri 600, 1.6 billion. Governor Kang'ata akĩoya thirikari igoti rĩarĩ 400 million. Koguo ahũrĩte igoti rĩu na maita mana ma ũrĩa mahanaga. Na nyonete thirikari nene nĩ magĩrĩirwo moe mũhano wa kĩndũ kĩraruta wĩra. Tugaga aikorwo ikua nĩ ũrathoma mohoro wega, njagĩrĩirwo njũke thome nawe nyone ũrĩa ũngĩthoma mohoro marĩkũ. Mohoro mau ndirakiuga magĩũke Murang'a, no hakĩrĩ kaũndũ kamwe kana twĩrĩ mangĩgĩthoma. Na kĩndũ kĩmwe niĩ nyonete gĩteithĩtie na bũrũri ũyũ no tũhote gũkorwo twĩna budget ya 4.8 trillion tũtakuongerera mũrĩhi wa igoti ona ndururu. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga automation. Na automation nĩ ũhoro wa mĩtambo ya computer, na ĩkorwo mĩtambo ĩyo rĩ ndĩkĩrĩtwo ya gũteithia andũ amwe na amwe, ĩkĩrĩtwo ĩrĩa ya gũteithĩrĩria kũrogota igoti na kuona igoti rĩroragĩra kũ. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno gũkorwo atĩ bũrũri ũyũ twĩna mĩtambo mĩega mũno ta eCitizen, no tũgĩthoma mohoro haha rĩ ũraigua mbeca cia eCitizen Auditor General agĩthoma cithiaga akaunti-inĩ ya mũndũ. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno ona mũndũ ũrĩa ũrarĩha igoti. Niĩ ndingĩigua ndĩna mwĩto wa kũrĩha igoti rĩu aikorwo ngũkũnengera ciringi 10 cithiĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ. Kaingĩ ithuĩ ta heshimiwa nĩ tũheagwo sticker cia ngari agĩthiĩ kaunti. Ta rĩu mheshimiwa hospital angĩũka Murang'a ndangĩrĩha igoti tondũ ena privilege ĩyo. No nĩ njĩrĩga gũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu handũ ndarĩ thibitarĩ, na mũkanjũ ũmwe aroka aranjũria kana nĩ ndĩhĩte igoti. Ndĩracokire mũhuko ndĩramũne igana, na ndĩramũneire igana nĩkĩ? Tondũ ndĩraigua he kaũndũ karathiĩ na mbere, tondũ harĩa ndĩrapakĩte ndĩramenyerete gũkora maria, rĩu ndakora hekĩrĩtwo kambro. Ngaigua ndĩna wĩigĩrĩrĩki atĩ no nyende gũ-participate kũruta igoti nene nĩguo harĩa hangĩ hatarĩ hathondeke heko atĩa. Noguo nĩguo twekire Murang'a, tũkĩamba tũgĩa na trust ya mũingĩ atĩ mũingĩ wona handũ hetagwo Kaĩro nĩ hekĩrwo kambro rĩu matirarĩra nyanya ciao ndoro-inĩ. Ona mũkanjũ agĩũka hwaĩ-inĩ kũmwĩra nengera kĩbaũ kĩu, andũ acio matimũragia kĩũria tondũ nĩ marona kũrĩa mbeca irathiĩ. Na ngona bũrũri ũyũ gacĩra kau marageria ga kuongerera magoti nĩ igoti rĩgũthiĩ thĩ, tondũ mũndũ ũrakĩrĩha igoti na rĩu nĩ akĩigua ngũkũnengera igoti ngagĩteithie mũndũ rĩ kabora ona rĩkĩrĩo nĩ mũndũ kana makĩnyitane na andũ acio makĩoya igoti ũgakĩrwo handũ ha igoti rĩgĩthiĩ kũrĩ governor ũyũ rĩ tũtikĩgayane nawe ona gwaku kwĩkĩrĩ kĩ. Na hihi nĩ weco ũgĩthiĩ na mbere rĩ na igoti rĩrĩ andũ maigua nĩ hinya kũruta to mbeca nĩ irarĩo rĩ bũrũri ũgũkorwo ũgĩkinyĩra motungata atĩa, kĩgĩna gĩkuma kũgĩa gũkĩhingithia motungata maya? Ũngĩtindĩka andũ mũno nĩ magũkiragĩra, na ndĩrona bũrũri wa Kenya tarĩ ho ũkinyĩte, na ngakena mũno ikua tondũ debate ĩrĩa nyonete mũthenya wa ira na mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ambunge arĩa mararĩ bunge na ndaiguire magĩtwo ambunge a mũng'ethanĩro nĩ vibrance na arĩko twarĩ nayo mĩaka 2 mĩthiru, tondũ ko nĩo marĩ nayo mĩaka 2 mĩthiru ayuthi aya matingĩathire bara atĩ twĩna ngurubu ya ambunge mararũgama makauga tũtigũ tax ũguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyonire mũtongoria wa arĩa aingĩ akiuga anga mĩtumba rĩu anga ndĩkũrengwo igoti anga VAT ndĩgwĩkwo atĩa, no ngona nĩ gũtindĩkwo kũrĩa maratindĩkirwo ira gakandi kau mararĩ na korungu wa metha rĩrĩa kũracacire mũno rĩ mona meke atĩa makeherie, tondũ o mũndũ arũgama nĩ ndĩrona ndĩ nyoro akĩaria rĩ
marauga gatonie ni hahandikitwo guo no ria guthiaga na mbere kuria bunge ikua muigagirira tundu turia turenda muone haha iguru turia itarenda muone gakoragwo kari rungu wa metha niguo muthenya wa ukihitukia tondu kena guku rungu na mutire na time ri mukerwo ni agenda ya mbere yukehitukite na ihenya no muthenya wa ira ni turonire matindikitwo muno na hau niho muikari wa Kenya ari ati energy turonire na bunge acio maruru mau turonire menamo mau nimo mena muikari wa kawaida na twina kihoto gia guthikiririo na nie ni ndirona ma gututhikiriria ndirona uria gwathiete 20 miaka iri mithiru 2022 23 kaino hoto gugicoka na ni urakiona thina wa ndo aya ni ati mona ta murageria gwicokanirira guteretanga ta guthomithania mugagitumirwo guns na tukiugaga gutire undu ugituraga no ugithiraga twahonokire mau tukihonoka thirikari yako iyuterwo miaka 24 riu ningi no ino tukire na technology twina andu ogi tita hindi yo andu matathomete koguo no hinda inini tumuhe matuko manini ahuthire nguni ciake mweri twatigia mwaka umwe na mieri ino iri kanini na kanene uthamaki wake onywe mai ni thengi muno mheshimiwa reke njoke hariwe wakirikirago kiuria kiu ni gikuritio nikiti na ni wega nawe ngurie tondu mukiumite kundu ngurani Nyeri na guku Kiambu kwanyu mwina kanya kauga guthie kuhitukia mendekithia mari inyu murenda riria kuretwo public participation na ni ciitagwo na njira ya waragania ati mundu wothe ni egukorwo agikinyirwo ni uhoro uyu akeyumiria kwiyendera atekwenda kumenya kana ni ekurihwo kana ni ekuona na njika ni ekwenda ki athia heane woni wake ni wega muno ni kiuria kiu mbere nene ni kwamba kugweta maotho maria maregulataga public participation tondu ni wega andu mamenye public participation ti favor urekirwo ni county government iga public participation no ni uhoro wigie watho ni watho urafuatwo niguo public participation ikike na njira yagirire mbere nene ni kwamba kugweta county government yonekaga thiini wa constitution article 6 hau niho twehire county government kana tukihe thirikari cia matura niguo cirehe motungata matura-ini andu ma benefit kuma kuri services icio. Secondly, gwete objects ya devolution ni ku ensure kwina accountability thini wa article 174 na 175 ugicithoma ci hamwe ni wonaga ni gubati gukorwo na accountability wigerereki thini wa uruti wa wira wa county government o hamwe na national government no ni undu wa direct ino reke focus na county government. Section 89 ya County Government Act ni heanaga mawatho maria mabati gufuatwo thini wa public participation wite baratha ensure andu acio mena education yagirire oke media-ini wario horo wigie kindu kiurathi kurehere muingi na maundu ta macio na igatuhe mutaratara mwega uria batie gufuatwo thini wa county yakwa ya Kiambu ninyonete public participation igikwo na njira iria yagirire tariu ni for example ni participated thini wa public participation irikite kuhanika thini wa county government na ndathire kuria kanitha wa Emmanuel ni ko twari na public participation ito na ni watangathirwo kwina public participation na andu makiumira and the reason why andu maumirire ni tondu marenda kuona first of all mbeca iria mwarotire last year mucihuthirite atia so that you can say that this year ni tondu kuongerera for example the fee iria turarihia thini wa parking kana the fee iria turarihia thini wa mathoko maitu kana license fee maundu ta macio ni turenda kuona wigiririki ni turenda kuona transparency secondly mutwire budget ino murahitukia mwaka uyu ri ihana atia so what are the odds okorwo urajira ati budget yaku ni for example 5 billion shillings urashihũthĩra atia what is there for us as the youth niki kiho thini wa motungata ma agriculture for example tuciu turaheanwo tuigana this year and things such of that kind streetletness igwikirwo iria ciekiritwo cirabatara repair and such kind of things so in my county ninyonete public participation igikwo wega and the second thing ni ati reke twambe tuikirie hanini tuoe matemo ma maria twina mothaa mugwanja nigetha twacokererio gitwira oguo ri utwire atiriri mwarikia guthie gwika public participation hihi maumirira riria mwarikia na budget ya hitukio ne ambi kurutithio wira woni waku ria wekirire karamu ni ucoka kuona ni gutucokeria ona twarikia guikiria uthutha wa kahinda gatari kuraya Como si
Wacha nikule kitwero. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu, ona cabaci cia mũtu wa Kavagara ciĩ mũrĩo ma. Akinjeri wewe Itabidi mzoe ugali ya unga wa Kavagara. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Atongoria a mũng'ethanĩro kũrũrũngana nginya wabici-inĩ nene cia borithi. Munini wa president gũtongoria mũthenya wa kũhũrana na ng'aragu na ũmagaru. Na arĩmi a iria Mũramati Laikipia kũheo kula cia kũhehia na kũiga iria. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwaka ucio ngi ni urathirire o kiugaga ni ukugura ndume kwene wira witu muna tuigire ni gugwethera migunda ira ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda migunda itu tuna 200 300 400 nginya 500 na yothe iri title deed migunda itu yothe ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha na deposit no 100 rimwe na riu tukire na migunda Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahi na Eastern bypass. Haya tukiogure Hore Dimo 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. No hari na ihoya kukuhoya baba dukareke jeterere muno Yohana Rwaongi ye maithori dukareke jeterere muno ui dukareke jeterere muno. Ungienda kwigwatira rwimbo ruru rutwike rugambi thiini wa thimu yaku ni uhuthu muno tondu no kuhihinya *860*411#. Ririkana Inooro nikuo mucii wa aini othe. Hau nduri na rugano nduri itho wa mathenge ni aracokire mucii. Wago ai ndike kioro nawe Thengio na ngatho nyingi ni ndirakunyita na njira njega ndi guku mwena wa Gicua-ini kaunti ya Mombatha ana kuria turagithie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi igie kigina na ukuria wa thirikari cia matura kana gubango ya uthii wa na mbere aturakionire thirikari cia matura ni cirakiongereirwo kigina kuma bilioni 415 nginya bilioni 428 nigetha tugikorwo tukiona aikari nao maraiga atia thiini wa kaunti ino ya Mombatha magitwire kana hihi ni marakiona kuongererwo kigina giki kana ni gugikorwo gukirehe mibango o yothe ya uthii wa na mbere ndino mwe wa atongoria a gicigo giki ni mwe wa atongoria aria mekuranire na kinya magitangurwo ni atongoria aria makoretwo kuo ta mutongoria wa bururi wa tene niwe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akirikirie kumuhengere no ya HSC uka ugutwira ritwa riaku ugicokia ugitwire hihi kuringana na uria kuragithie na mbere ni urona kai kigina giki kirongereirwo thirikari cia matura gigukorwo gigiteithiriria hari kurehe mibango ya uthii wa na mbere rugama haha ucokia ukirore haria twire ritwa riaku maretwo makwa ni Wangui wa Mwangi Virginia HSC kuma itura ria Changamwe tukire na siweji njega maundu ta macio koguo ni iguteithiriria mangikorwo ni mekunyita kuringana na uria araierenda tondu nao mokaga handu ha guthikiriria marehaga andu 10 makahura kerere mwatua kwaria magoka makaingirira uria menda niguo mendaga gwikwo na tutingikia kuga ati ni matuteithagia tondu nie ndikuona handu ndirenda atigwo na thutha magika maundu ma maendeleo lakini thina ni compliment kana goko gwika uria merwo no mbeca cingiingiha ni igututeithia bururi
hasa Mombasa. Nĩ gũkoretwo na andũ arĩa magĩkoretwo makiuga atĩ hĩndĩ ĩno mbeca ici ciongererwo nĩ gũkoragwo na rĩngĩ igakorwo ikĩhũthĩrwo ũru. Hihi we tondũ nĩ ũkĩrĩ mũtongoria na nĩ ũgũkoretwo kuo gwa kahinda kanene, nĩ ũrona kai hihi maũndũ macio maroka magĩthiraga ũguo kĩgĩna kĩrakĩongereirwo, nĩ ũrona kai gĩkũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Kũringana na ũrĩa harĩa andũ makinyĩte rĩu rĩ, kĩgĩna no nginya kĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ turatũraga na guoya atĩ mũnene nĩaiga, ũyũ nĩaiga, rĩu andũ nĩ maumĩte guoya-inĩ ũcio, no ũcio guoya ũrarĩ wa rika ritũ. Gen Z matirĩ na guoya, marenda mauga nĩ barabara ĩgekwo barabara, mauga nĩ maĩ magekĩrwo maĩ, maiga nĩ kĩna magekĩrwo maĩ. Koguo tondũ nĩ marabuatĩrĩra rĩ, ndikuona ona ithuĩ tondũ no tũkũbuatĩrĩra rĩ, ndikuona mbeca ta mekũremwo nĩ gwĩka ũrĩa raia ĩrenda, tondũ ona arĩa maroka ndĩrona ingĩ tarĩ gũthiĩ marathiĩ. Rĩu arĩa megũka na mĩbangilio ya gũkorwo atĩ ndaga gwĩka ndigacoka. Aya, thengiũ mũno. Ngatho nyingĩ ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ ũyũ nĩ mũtongoria na nĩ agĩkoretwo kuo thĩinĩ wa ngathĩ ya ũtongoria gwa kahinda kanene, akiuga nĩ ma kwaya gũkorwo na mĩbango mĩingĩ mũno ya ũthii wa nambere ĩrĩa gũgĩkorwo ĩkĩrehwo nĩ nyongerera ya kĩgĩna gĩkĩ kĩrakĩongereirwo, na agagĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ ona atongoria nĩ magĩbatiĩ makorwo na ũigĩrĩrĩki mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mekũramata indo cia mũingĩ. Thengiũ mũno, nĩ uge wa aikari a kaunti ĩno ya Mombasa, ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa. Yĩtĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi, na twaguo akĩigua mwĩroreri ũcio nĩ woni wa mũikari wa kũrĩa kaunti-inĩ ya gĩcũa-inĩ. Koguo tũkĩarĩrĩria kaunti ciothe, gũtirĩ kaunti ona ĩmwe tũkoragwo tũikĩtie nja, na nĩ twacokereria kĩrĩa gũtuma harĩ we tũgĩthiĩ breki. Na nĩ weka wega mũno nĩ gũtũtarĩria mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo rĩrĩa kũrekwo public participation. Hihi maita marĩa waneka public participation, maumĩrĩra-inĩ wanona maũndũ marĩa we wahĩtũkithirie atĩ ũyũ nĩ ndekĩrire kĩrore na nĩ ma nĩ ũrũmĩrĩirwo? Nĩ wega mũno. Unfortunately nĩ ũkoraga thĩinĩ wa bũrũri witũ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo cosmetic public participation. Yani ndĩreka public participation o hũre mbica atĩ nĩ ndoya woni waku na nĩ ngeka maũndũ macio wanjĩra. Unfortunately, for example, reke nyambe hutie national hanini njoke kaunti-inĩ, rĩrĩa twekire public participation ya 2024 tondũ hau nĩho rĩu ũhoro ũkirĩire. Public participation ya 2024 ya finance bill nĩ kwarĩ na around 1000 memoranda iria ciaugaga nyamũ iria cirathi kũhĩtũkio ti njega, na no tuonire andũ magĩthiĩ go present mawoni mao orally thĩinĩ wa bunge, na tukiona oho mawoni marĩa andũ acio maheanire matiaputirwo into consideration. Gicoka thĩinĩ wa county government, except this county government itũ ĩrĩa twĩnayo ya Kiambu gwa thaa ici, county government iria cikoretwo kuo tũkoretwo tũkĩona cosmetic public participation. Tukauga atĩ nĩ tũgwakĩrwo tarĩu for example stadium ĩrĩa itũ ya Gĩkambura, kana nĩ tũgwĩkĩrwo matawa harĩa ũguo Nachu, kana nĩ tũgwĩkĩrwo ũndũ mũna barabara kũrĩa Sigora kũrĩa Thamanda na maũndũ ta macio. But unfortunately tũtionaga maũndũ macio makĩreflect. Nĩ mũgũthiĩ mwarie wega mũno mũcire nginya na CC wa treasury na kĩ, but unfortunately maũndũ macio matiokaga kũreflect thĩinĩ wa ground. But fortunately enough right now nĩ tũrona maũndũ macio magĩthiĩ makĩhanĩkaga. Tarĩu nĩ twĩrĩga kũ launch street lights kũrĩa Nachu, na tuka launch street lights ona kũrĩa Gĩkambura na kũrĩa kũngĩ, na tukona atĩ ona nĩ solar street lights. Koguo nĩ tũrasave ona kĩrĩa mbeca iria tũngĩahũthĩra Kenya Power-inĩ. Lastly, njuge thĩinĩ wa budget ĩno tũrona ĩheanĩtwo thĩinĩ wa gĩbũrũri, budget ya 428 billion shillings thĩinĩ wa county nĩ ĩrabatara gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Transparency article 10 nĩ part of public participation. Atĩ ũkĩnjĩta public participation ĩngĩ nĩ ngakũria kĩũria, mbeca iria waheanire last time rĩ ciathire kũ, nĩ sector ĩrĩkũ ciathire thĩinĩ wayo. Lastly, ngĩrĩkĩrĩria hena ũhoro ndaigua ũkĩgwetwo hau station-inĩ, na ona ndaigua mheshimiwa ũgweta ũhoro wĩgiĩ compensation ya victims. Ndĩta mbeũ njĩthĩ nĩ ũhoro ũhutĩtie mũno tondũ na ndarĩ street-inĩ na ndonire amwe aitũ makĩũragwo thĩinĩ wa maandamano macio nĩ borithi. No njugire mbeca citingĩhota gũcokia mũndũ muoyo, but compensation ĩyo nĩ ĩrabatara gũkorwo transparent, atĩ twĩrwo nĩ
family iriko cirathi ku compensate na twirwo mutaratara uria urahuthika thini wa compensation to maita maingi nitukoraga thini wa bururi witu nitukoragwo na report nyingi muno. This is just one of the reports ile tukoragwo nacio TJS report, regular report, andu aingi muno mekero ni mego compensate no mati compensate ago. So we just ask for transparency and rakena muno dona Martha Karua party leader PLP na gakena muno dona Orengo but governor wa Kuria Siaya make advocate ati no mwaka ukorwo na transparency ugohoro riu mwisho fio ni gucokeria aikari kure witu Gikuyu ngatho muno ni tondu ritari ni marauga no mwaka tucenjie utongoria aikari a kuria Nachu na kuria kungi Karai kuria witu na kuria Gikuyu ward othe marauga no mwaka tucenjie utongoria wa Gikuyu na makauga no mwaka tukorwo na uthio mweru na nikio manjirite mwaka wa 2027 ngahurana yete kia ubunge tuguithie Goliath. Asante sana. Ni ngatho muno mwiroreri gucietagwo wakiri Muchanga Kirago na ni mbeu njithi ni ngatho ni undu wa gutucerera muheshimiwa tukirikiriria hihi budget ino niki urona gigukorwo kiuguni makiria kuria we utungataga Thengia Ikuwa wakiri ni agenia muno uga ati andu a Gikuyu ritari no nginya makorwo na uthio mweru hihi ni we mweru ka ni uthio mugeni kana ni rangi wake riu ihinda riria ringi ariuka ni aritwira kiri gikorwo gikigeni thiini wa budget na ni wega makiria hutie andu aria tutungataga thiini wa Murang'a. Kindu kimwe ingida kumashua ni turanyitirira uhoro wigie githomo muno twina mwihoko Ngai ateithia ciana citu ciothe cia primary nitukwanjia guciheirio tunyitanire na aciari ati mwana wothe wa Murang'a utiri ugatira thukuru ati tondu ndena kindu gia kuria. Wa keri ni ngoretwo na thina muno wa feeder roads Ikuwa ndanoka haha ngakwira uhoro wa mai mau ndi huranite na mwana ni kurika mararika na mundu utekirite mucii ni nguka ndimuingiririe mucii riu tuingire uhoro wa barabara. Ward yakwa ikoragwo na Lower Kiru na Upper Kiru. Upper Kiru twari na mucemanio na directors ithei cia macani cia Gatunguru na Kiru kuria turagiri na MOU ya guteithia murimi wa macani wa mbere tunyihie garama ya ku maintain barabara na wa kere tunyitanire na ithei icio tonere tungithondeka barabara ndimahe grader ndimahe kamodi ndimahe maramu na ndimahe nyamo ya gufokera wira wao no gukua maramu niguo murimi wa macani akorwe na barabara njega na thogora wa kugira maramu uyo ugithie thi nayo Lower Kiru tukorwo tugithondeka tubarabara turia tugukorwo twi toru na ni njui ihinda riri ni tugwitindika. Na wa mwisho ni ngoretwo ngiciria muno uria tungigia mai ma kurima ngoretwo ngithoma uhoro wa technology itahuthagira thitima kana maguta itagwo hydra kinyamu kiria kiringaga mai makambate iguru ucio ni undu umwe ngukorwo ngiambiriria. Twina mai maingi muno rũĩ rwa Mathioya twina mai maingi muno rũĩ rwa Thuruturu tonera tungihura mai mau makorwo magiteithia arimi na makorwo makirima. Tugere uhoro hau riu ndimucokerie ngatho muno ni undu wa kunjita guku Inoro Ngai atuteithie turime gukumia ni ngatho na kio cietagwo mheshimiwa Morris Guno muhiuria wa Mucharisha na kiumite kuria Kiru ward Kate mwaro uyu naguo ngorwo ngikunengereria nigetha tugikorwo tukirora naguo mwena ucio tugitiriha ageni aku mekuga atia. Thank you Ikuwa. Ndrona Alvin Mwai akigeithia engineer Gathua Gachora o hamwe na Rashid Biral makiuga ati ni agakorwo ari mutongoria mwega kuria mwena wa Rugi ni Rugi no ageithio muno na hono ndona kiuria gia ku hospital kuma kuri Peter Maina akiuria atiriri barabara ya kuma Maroroi kuingira Pickens yekiri atia na asante sana Joelite ni ciacokire Maroroi na ho message ya Morris Guno ya Joyka Guru akuga kudos to Morris ni sponsete ciana makiria maigana ria 50 cia Mathioya technical and vocational training atuguka kuriwe ndigukweka kanya gako korwo kitwe uge waku wa muthia na uho hau gitutaragiria ciigi maundu maria mugikirwo tabe unjithi kuria county-ini ya Nyeri ukiugaga uhoro. Ni ngatho muno Kate na wambere nyambiririe na uhoro wa Njamba Njithi. Priority areas cia Njamba Njithi ni uhoro wigie gukuria skills cito na gwetha mieke ya mawira. Tondu ucio niguo thina uria munene twina guota bururi ona ta mheshimiwa gwe kugaga uhoro wa mbeu njithi kwiyumiria bara ni kuoga mieke ya mawira na kwa thirikari iramahe mwihoko taru kuria gwitu ni turi cukuru etagwo Giathugu Vocational and Training Center cukuru watiganirio utakorogwo na courses urathomithia andu aitu kana skills uhoro ucio ungi ni mieke ya mawira ni ngugwetete project etagwo KAIP ikoragwo kuria mwena wa Kieni. Project hiyo ina potential ya kuandika makiria mbeu njithi 500 ona makiria na
ingikorwo ni yakuheo priority no tuone miaka ya mawira. Uhoro ucio wa gatatu na wa mwisho ni uhoro wa social issues. Kuria Nyeri okorwo ni ko tugifuatira ni ukuona kwina thina wa suicide cases. Ndio turumirire Nairobi uhoro wa suicide cases. Na arora kaunti ya Nyeri na Nairobi washi compare Nyeri na andu way less than Nairobi. Ko turoria thirikari igirire uhoro wa mental health. Ikorwo thibitari onako ni ward ukorwo na psychiatrists meko makeriria andu itu tondu andu itu mena mathina maingi na ni mekwenda ukorwo magithikiririo. Uhoro wa muthia ni uhoro wa mathako na tarada cia andu itikoretwo igikurio na njira ya kimerera uria twitaga nurturing. Ugakorwo ati tarada ya mundu ucio wa mikuria okorwo ni muini okorwo ni muthaki wa mubira ni ukorwo akiona kiguni na akorwo agithondeka mbeca kuhitukira tarada iyo. Wa muthia ngitiriha githie andu akwa akuria rugi na ndimacokerie ngatho tondu nimanyamurikirite na njira ya mwanya muno. Na ndemere ati nie ne ndirutire ndihuthete ukorwo ndi murugamiriri wa bunge-ini ya kaunti ya Nyeri na ndi mundu mwithi mundu ina hinya na ukorwo ndi mwithi tikoiganu no mutongoria ni kiria gigatagati wa matu make na kiria kiri ngoro-ini yake. Na nie ne ndirutire ni ngoro ndi mutongoria kuria mu university ngarugamira arutwo makiria 2024 na ngamarugamirira miaka 2 na njira ya mwanya ngirikiriria fiu ndimere ati mwaka uyu tuthiite maturore na ritho ria thatambe unjithi tondu toguo tumirire bara tukiuga ati ni tukwenda utongoria mwega ti kunana kana kwaga maadili no ni wendo uria twinaguo wa bururi uyu witu gerekia njuge nio mathomithitie andu arugi na kuma kuria rutune nginya kuria mihuti ni andu manyendete ni o mathomithitie na koguo the marauga gaka ni gaitu na turuge rugi na engineer Gathua wa Gacora ni aya thengio engineer Gathua wa Gacora. Hospital na ngukwe mweke ukoro ukiuga uhoro. Thank you very much. Uhoro wa barabara ya Picken haria kianda ni gwenda gutariria maina hatiri bara ikirite Picken mugundo ucio ndukoragwo na bara ikirite hau na nikio kinyite haria roini. However ofisi yakwa ni rageria ku negotiate tondu mugundo ucio ndwaheanite kiria ya muingi space ya muingi so ni ndirageria ku negotiate hau. Undu uria ungi ni gucokia ngatho ni undu wa kanya gaka na njira muikari wa Roysambu twi hau kwenderea kumurutira wira na mwenderea gutunyitira thaici ni ndiroya petition ni rathiuruka ni undu wa mugundo uria koguo wakorana nayo ikira kirore nigetha tuhote gukinyira indo cia muingi. Thank you very much na ngai amurathime. Aya thank you mwirore ucio ni Peter Mobi. Peter ni MCA wa kuria Roysambu kuni kaunti ya Nairobi na oho ni tuma na engineer Gathua Gacora ucio nake umite kuria rugi kuni kaunti ya Nyeri. Hau ni ho tukorwo tugitirihira mo direct ya muthenya wa mothe tucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku ngiuma ndambure andu ana tu ndona Joseph operator kana Joseph Jehia kuma kuria mwena wa Kitengela arauga mitambo-ini na Reverend David Kahoi na arauga ratirore ekuria mwena wa Washington kude bururi-ini wa USA nake James Muiregi arenda ndimugeithirie mami wao ekuria mwena wa Kabiti kuni Muranga na ngirikiriria Muiruge nake ni Muiruge arajira ndimugeithirie shosho wao na guka wao Rusega Kenia o hamwe na John Mugo acio nao mekuria Nyeri uthaya gikwendithiria miaraho miega ni njitao Kate Muthoni. Ngatho Kate Muthoni ni undu wa guikorwo tugitwarana nawe wega tukirikiriria tabarire ino ndakiona mundu ugwitwo Richard John kuma kaunti ya Uasin Gishu makire na Njoroge Trocadero. Njoroge Trocadero rakijia ni meguthamira kaunti-ini ya Muranga. Ndona ndumiriri ni nyingi wa ngari muna ona ndakiona ukiuma mitambo-ini na we mwiroreri we utwaranite na ithu kuma riria cikihandire ithano nginyagia riu cihandite cirorete kwihanda thaa 7 ngatho cia mwanya ani tukiuma na ageni ni tukiuma na wakiri Kirago ni tukiuma na mheshimiwa Morris Guno na othe makiuma ha niguo gutuhe kana kugayana ugi wao na mwiroreri witu ngatho cia mwanya ukigie na wiroreri mwega ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi.